Karen Nyamu ni arikitie gutiga mafans ake megegeire ni ndeto arikitie kumbũrana ona nginya kuonania kugerera nenda yake yokinyanĩria. Na this comes all Kenya maratigĩtwo mena ciũria mũno na in doubt kana Samido and Karen Nyamu have actually separated, more so following the video that Samido did mena muthoni wa Kirumba kuria arakorirwo akiuria ciĩgiĩ Karen Nyamu, na his response iragĩtiga aingĩ megegeire mũno tondu Samido ai confess ati gwa Karen Nyamu angĩonwo no kũnyitwo angĩnyitwo, iria irarĩ tarĩ joke, no aingĩ magĩtigwo magĩtaũra what Samido said is confirmation that it's over between him and Karen Nyamu. Na rĩu Karen Nyamu nĩ arĩkĩtie kũingĩra nenda-inĩ yake thutha mafans gũkorwo magĩkiuga no mende kũigua from her side kana nĩma agĩkĩma confirmĩra kana nĩma nĩ marĩkĩtie gũtigana na Samido, na Karen Nyamu seems to have done exactly that, na ona makĩria akĩonania who she says could be her new man, tondu kũringana na ciugo iria ahũthĩrĩte augĩte this is the man that has been making her happy lately, na aracoka kũrekereria nginya mbica akĩonania a snippet of this new man, no ndanetikĩra mafans ake makorwo makĩmuona wega, but nonetheless she revealed her new man, ũrĩa mbica-inĩ ĩyo aronekana ahĩmbĩirie Karen Nyamu wega, na Karen Nyamu ena gĩkeno kĩnene mũno, a huge smile on her face, na maya mothe arakorirwo akĩrekereria kana kuonania through her Instagram. Na wa mbere arakorirwo akĩrekereria post ĩno ĩrĩa ĩrathomaga atĩ this dude been making me happy lately, I might post his arm later, na tondu arakiugire she will post the man later, ndanakorwo agĩikara mũno. Shortly later on arakorwo akĩrekereria mbica akĩonania the man that she is talking about, this being the photo she shared akĩonania the arm of her alleged new man, na aihũrwo nĩ gĩkeno o ta ũrĩa ũrakĩona, na mafans arĩa maratigirwo magĩkũmũ congratulate magĩkiuga nĩ ta magĩa na official confirmation that Karen Nyamu and Samido could have actually broken up, they are no longer together. And team Eddie tondu ona no marakĩyoneire magĩtigwo makenete mũno nĩ kũmenya Eddie now is the only wife wa Samido, nao magĩkĩenderia Karen Nyamu all the best now with her new man, and we too wish her all the best angĩkorwo nĩma she has actually found a new man. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.